Good. Kama no atoma ndecirio horo wa Beverly Hills kwa mundu gwitwo Professor Kefisho Beverly Hills ni gasete gakorwo kuria kana ni gatauni gakorwo kuria kundu gwitwo California na ni kundu luxurious ni luxurious ni kugatiriri aiko uguraga sai nituga tuhaneta guko Nairobi we kundu ngigura sai ciringi 50 na kundu kugicagumaga ngiri we kundu wenjagirwo na ciringi 200 na 300 na hindio nginya nio motoretwo mutwe na kungi ni ngiri 1,500 uhuritwo tu na gatamba yake na ndeto ngiri kwetu niguo ni na andu marihaga ona akiri handu ka woshiri hagia ngiri 2 guthambirio ngari ngiri 2 ni na he murata wakwa thambagirio muthenya o muthenya ngari yake ndiri rukungu ni joyoge o muthenya ni joyoge umuhaga lift agakwira atirira handu hama tondu mani ndarwa kiratu yake na ndoro ri kaba ngurihire Uber one ngukurihira Uber no ndu igugukua aya atiriri andu maikara maisha tofauti muno na kuko no uge mukawa na wendegie cai ngiri no gukorwo na nyui ni ukandu meguka nona dawa unajua dawa ni dawa rira mundu anakire yoguo hakire handu nguthie njetereire mundu na mundu ucio ndokire andakaririe muno biro yake ukire ngiri na meri dawa theri ni gakombe karia kanini ka makunda matatu kogo jahe ko ni mana maisha aya yani jahe ko mutorere tofauti jahe ko nuko na reho ka biro ka mana meke mai ta magradio ni matano anga murire kwenda uthondeke kaundu we gatio ga kirathi we tio ga kirathi na no ukwena customer na ukorwo no tungata mwega na kwa kundu ngithaitho ku ni ukurumone ni ukumurwo nginya ni customer riu Kefisho ri ni wega tondu akire kuria Beverly Hills kwa utoro wa iguru muno Beverly Hills ni maisha ma iguru soda ni 500 ajiriria atiriri nona maisha maturaikara gutire maisha mangi weterie gugaikara this is a continuation na tugeto muthi atirarega kuria wega umuthi nigetho karia wega rucio tiro garante kire wagire gwika no ugika muthithu no ndukarege guikara wega atigetha niguo muini arakinire rwimbo arauga maisha no maya hatakire mangi muini ara yatwirire maisha no muini aroragia nitaroragia muhiki muini cio nita marari ri hari na mundurume na muhiki aramuragia wiku tuthie sherehe one tugakene tondu maisha no mariko na he handu gaga ithambio handa haire na ndikuga ni ndu ana ni hau no ndaigire ni gwa ithambio na ihakwo maguta tuthie sherehe tondu maisha no maya na cia thambio no ihakwo maguta ni magambo wimenyere tubingaritine riu muthenya wa irari bururi wa Gikuyuri ndi mukenu ukenete muno na bururi urakena ni tondu wa riri urongirora ginya uria bisha ni mundu mitandao ni kuheaga a glimpse of what is happening na tutikire ignorant uria kurathi na mbere Menya wira niguo senator wa mbere wa kuria county ya Kirinyaga arathika gwetagwo Daniel Karafa ruga githi kwa muthenya wa irari of course ni kurokete atongoria matiganite no kiria kira still the show ni gukorwo mutongoria wa mbere wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenya arari mathiko-ini macio kuria Kirinyaga okari itikira raikarite ri giki kingi marariganitie na mundu gwitwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua niguo o hindi no makiarangagio na tari maramenya to kuga ati ari turona ndacio no maikaraga makiaragia kama ndu he undu ngirora ndu maraikara makiaragia ona magikena undu cio ka excite andu kuria mitandao-ini riu horo racokire guoka gwatua kwa rio ri Uhuru arauga atiri no thikiriria haha nie ngoretwo ngithikiriria ground niguo na ground irauga atiriri andu manyitane na ground yo ratwira atiriri ndirenda kuigua andu marathie gutharana iti ground ndirenda kuigua mukoroko waite cioteti na rathikiriria ekwao Ishaweri na ndirabia arahena reference kuri mundu uria wari minister wa PS wake wa interior ugwitwo Karanja wa Kefisho na agani gucira Uhuru ni igwite Karanja wa Kefisho muno turaigire atiriri Karanja wa Kefisho ni ajiraga tuthikiririe ki ground na niwe guthikiriria ground ni uge wa kiama kia DCP skiza ground riu ndu cio ra excite andu aria marumagirira DCP na aria marumagirira riu ri ngathiti ni renda gutucokia tene
mwaka wa 2022 ati niguo hagire na muku gatagate ka Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta hindi ya president ni ukuririkana Gachagua kihahithio muno na mashira ma ungumania campaign icio cigegekwo ni muciririkanaga ni ndikwenda gucoka matene ona ni turerwa ndenda kwanjia ira ni tondu ngathiti nda gucokia nginya ati hindi ya inauguration ri ati Gachagua ni athomeire Uhuru ni Njoroge ni ngwenda kwanjia ona ni mauma iyo ya Rio Peter riu ni ngwanjia ndeto cia kwa muthenya wa ira riu muthenya wa ira turerwa atiriri mai ni mahitukite rungu rwa ndaraca na kuma ira turonire andu eri maratwikire orata ona gutwika ni mari na uthu na hau mbere makianjiriria ndituge twanjiririe hau turanjia ira haya mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ni wa muona hau arari ho nake mararigania na Uhuru hau na kindu kingi Gachagua he undu araugire Rigathi wa Gachagua araugire atiriri thome na githungu utaure hena atumia me haria huruma makenaga muno who said we can never come together again no raigire tutingicoka no he Kenyatta is my elder brother and my kinsman with whom I have a history that Ruto intended to taint. Ni one mundu nginya tukoragwo na riri na urata kana twina history twina karugendo kathafari tuthiite nake na kathafari gaka nikenda guthukio ni Ruto nake mutongoria wa kiama kwa Wiper Kalonzo Musyoka karera Uhuru wa Kenyatta atiriri kwi mategukena kwi mategwika atia mategukena mundu agagukena akoragwo hana atia gutuka utukitie kwi megutuka ni mbica eno kwi mategukena Rigathi ni maragithanirie na Uhuru wa Kenyatta kesi tungigweta no coke cikorwo ni kurehe ngui ninge makiria one kwi andu matanake na wahota na kuno gitumirwo riri KRA ni ya kate Kenya Revenue Authority makuhahithie tondu kwina mategwika atia ta tuthi page 4 nguongerere kaundu Njoroge wa mbere maragithanitie mbere ti haha igongona-ini Uhuru wa Kinyari Rigathi wa Gachagua arari hau na marakigeithania makenaneire twi hamwe ni gukoretwo na igeria ria maiguane na wiro ni urati koretwo gitindikwo muno na ici riu ni dalili cia ati Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta ni meko gaithania ni mekugea na urumwe undu ucio Njoroge kuratwika atiriri ni ugucenjia muno muonere wa maundu gukukirema-ini niguo kunyitana kwa Uhuru wa Kenyatta ni gugutuma uteti ucenjie muno mena Rigathi wa Gachagua na opposition dynamics muno ni maundu ma mugethano ni megucenjia muno gerwa atiriri ni mundu witagwo ni murori wa maundu ma siasa ogwitwo Okumu John Okumu arauga atiriri uhoro uyu muronire muthenya wa ira is a setback for President Ruto and his allies. President ndakora karuko karokire nona reka kakagambia neki they had relied on divisions between Mr. Kenyatta and Mr. Gachagua. That space is narrowing. Nona Gachagua matakuigwa na Uhuru ri ni advantage kwe Ruto riu manyitana ri na niwe giko turi ingiri etwarie manyitana ni kuga atiriri kura icio ciothe ri no ithie kuria magatwira haya taru giko kinginyitana ri gicoke the situation is further complicated by the possibility of a broader opposition coalition which Mr. Musyoka and Mr. Matiang'i emerging as potential presidential candidates. Riu ri nake Senator Urengo governor Urengo arari kuo araugire atiriri kuria kirema giguthie nikuo meguthie koguo na arauga ciugo cimuga cia nyona ya andu mandikite ibaũ-ini manyitite Ruto must maigaga Ruto must go haya heka ndona ni gukoretwo na miario na andu makoretwo matekuwe na toro nginya matigirira mundu gwitwo Gachagua na Mr. Kenyatta Uhuru ni maiguana na undu uyu ri wambirire maciaro ma kana miario no ri wambere ni uhoro wa Uhuru kunengera Matiang'i utongoria wa kema kia Jubilee tondu umenya Matiang'i ni makoretwo magithona mariganitie na Gachagua ha bica-ini no na hekana no nyende kana gakiru karecirite karona kahigaka ni kahikanyitetwo ni Rigathi wa Gachagua no karoria ni no nyende kugia ngumota yaku ni ndakurora uguo no nyende ngumota iria wina ni rakorora kamurorete ni kabica ni murona bica anikurigiji riu ni guka gaka no kamwitire Gooks Gooks tondu tuge thirikari na miaka 60 kana 61 gaka kena kindu miaka igana 10 nikaga no kamwitire guka riu ri muthuri ugwitwo Wachira wa Kiago ri ni ndamuona uria wa Kikuyu Council of Elders arauga atiriri gutiri undu wikikaga oro uguo
ndugeciria ati matirabite kwaria na kuthutha kana ndo ugo ndakora kwenda mararagia na ukuthutha ona umwe ni ndireciria uteithitie muno haha ri ingeciria na no ngoro ngehitia ni muthuri wetagwo Dr. Mureithi wa Kang'ara wa kuria Kirinyaga na nwe patron no macambiki mothe ma Inoro ucio ni mundu ndiramuonaga hau na ngona wa Kang'ara ena itemi anyitite uhoro-ini uyu meciria makwa na ni murata wakwa by the way ucio ruge kanjira ni murata wakwa ri ngetikira riu ri munjuga ndegukena Riu nikireria ngwire within minutes within government the developments have prompted quiet recalibration. Thirikari yaigua nima kugeithania ri. Deputy President Kithure Kindiki, who has led Dr. Ruto's Mount Kenya outreach following Gachagua's impeachment, faces a shifting political environment. Todo, speaking in Meru on Tuesday, Professor Kindiki adopted a conciliatory tone. Kende kiriu ndari na githuri no tuge ogwetiguo araugire ndekwenda ciaca icio cia githuri ringi ekonyitanira na andu othe ciaca-ini tondu riri muico ri niguo araugire ri na ici ni ciugo njega ri we belong to the same community turi amwe nie mbica ino Njoroge ithomithitie maundu maingi turanagia kina turi a nyumba imwe ati thayu na urumwe ni cia bata no teti nduri uthu we andu ukoragwo no thu na uria muriganite ati renga ni one term na two term aya matiri uthu uteti nduri uthu na ni reke ngure mbica ino indeithitie ni ndatuire njiragwo ndi Azimio chairman wa Azimio no ndu thaici chairman ni Matiangi ni Uhuru wa Kenya ni Uhuru ni uguo manyitana na Gachagua reke ngure ti Kalonzo riu chairman ni Kalonzo wa Azimio Paterida wa Azimio ni Kalonzo riu agahewira rahetwo haya riu ri tuthie page 2 no ndwa matha you are right gikomba ri andu ni marakaya ona koni kurakwate gwaku ri haria maratwarirwo ri na ndona ni gitonga boy mwana story yo riua na kiria yani ti hega hari ona mathina maingi muno ona korwo ni marauga okay ni tugetera tugiakirwo no kai ona tugiakagirwo haha twaikio ri ni harito haya kumbe gikombo muthenya guthia makiria mandu 200,000 ndakuri atiriri aiko kundu kwe bia cihiuranagio bia nyingi bia mata ni gikomba eno gikomba ri haga bia cigana o mweri kwi county ya Nairobi milioni 80 o mweri ene kiria yani magoti mbeca iria county ya Nairobi yoaga gikomba o mweri ni milioni 80 80 million ona no sikire o mweri thirikari ino yani ona thirikari ngirakire ni county yagirie kokorwe makire thoko ne makire nginya cioro ne makire nginya kamukawa kao ne no ithukume mbeca nyingi muno kuma Njoroge wa Githinji tugiciarwo ri gikomba yari kuo gikomba yanjirio 1950s na kanjiririo uguo kanyamu uguo ka ndwairu uguo tu no amenya hindi ni muthungu wari guku yambiririo 1950s na ndiri yakwo kuma hindi yo ona thengia ukorwo ati ni heaga county mbeca nyingi muno riu turakirwo haha ungithie gikomba kwina muhatikano wa andu 200,000 ti andu anini o muthenya poor drainage na miakiria yumagira ku niguo maundu maria mundu gwitwa Charles Hingaro gatiriri megutwika matene thoko njeru yakwo ndio no gweterera na ni ndona chairman wao Gikomba Market Association chair Kibathi wa Mbugua aroiga ni maririo yani ne gokoto na kwaraniria ne gokoto na konso uti mundu rokire weka maundu atoritie acio tondu kwina riri kwina andu 3,300 6300 aria mendagia iratu nio marahutirio ugo na ni maririo the yani tiko hahamwe marahahamirwo aca ni maririo na magetekira ni megwika atia ni meguthama ni mekwamba kwehera kwa hinda nigetha gwako tuthi page 7 ne ngukwirite tuhuti hanini uhoro wa riri wa mikawa na page 3 nigetha tutigacoka na thutha tuhaici no ndo andu amikawa ri ni maraiga atiriri rimwe mikawa ni rekoraga ina githina kingi muno no ruya ni gafoco kuthira mbeca nyingi muno tondu gutia koragwo na activities no ru tondu ya twarana na ciana ikihinga ri ni raithi muno wire mwana handu hatindi akiinuka ambe athii mwike atia muthie Mombasa ni mwambe mwikuruke Mombasa na mwikuruke na kou riu kuratika atiriri ru mikawa mingi ni thondekete kindu kiretwo tailored packages irera in a discounted family deals they get to all inclusive offers and curated Easter the made the expenses like entertainment beaches
eyed egg hunts na cultural excursions dukoguo ando gidage kia kwanjiria umuthi ginya Sunday ni kuona andu ingi muno maikurukite ku to ciana ni cia koro cia hinga tene ndiratwaranaga na hata kumateithia karatathi namba mugwanja wa githinji karatwira shani aragiririo na igoti ko kire mathibitari maraerirwo mutikage kurigita mundu oka ati tondu ni muruti wa wira na bia ciake itikinyete gwa sha irerirwo agiko mundu ni mutinie na tigotomo ni gotomo itatumitwo ti mahetia ma mundu ucio abai muthondeke na mundu ari baga guthondekwa agacoka riu thibitari koranagia na sha na andu sha muigue na wiki eno ngene gwetha Dr. Masi Mwagagi munene wa sha oka nigetha orio ciuria githitiguo that's okay reka twiri andu acio tondu ucio no ngeta gucokia ciuria ici irorio tondu kure riu atiriri tene ri system ino rega gatiri kamau nituge no woka guthondekwo system ira ku blockaga aikorwo mukwandikitha tumite bia Luba hiti ati maku aiko mukwandikitha tumite bia wendo ni mahiti ati maku tondu we mutinie ni mukwandikia tume na we urigitwo igotirikite wega muno na na jaji aracokara igatiriri ni egutigirira ati ni aragie chief justice kana munene wa mucirithania munene atiriri ucarie amajaji matatu igotiria majaji matatu rihote gutitharia cira ucio cira ucio twaritwo igotine ni riri ni Dr. Clarence Eboso Mweresa Dr. Azhar Abdul Gafur na Dr. Claire Otuoko nio maratuteithirie maratuhaturire thina-ini ucio page 8 muthenya wira turaugira ati munene wa DCI ni aratiga wira kana hinda reke ria gutungata ni ithiru borithi marauga tiguo muraheanire ndeto itari cio itenjaga Njoroge na mundu angiaria ndeto itari cio ri ekaga atia ahoyaga muhera no tithio turandikite ni ngatheti ya Nation tondu ngatheti ya Nation iratwirite no ira kurari muthenya uriku mweri imwe urari mweri imwe no ndigucia no meke kireta kumaiga ni Fool's Day magiwa ni Fool's Day that would be very very serious ndugika Fool's Day na riri na maundu serious ma national security tondu mundu gwitwo Mohamed Amin aciarirwo 1964 mweri wa 10 koguo ena miaka kiriu mundu wa 64 mundu wa 64 ena 62 years ena miaka 62 yahitukitie ihinda ria ruagirwo ate kuritaya mahurira munene wa borithi ri Kajara Bise is a busy man mahurira mwario wa State House Hussein Mohammed ne arare Bise mahurira munene wa National Police Commission Yuda Komora arare Bise no Mohamed Amini ni amacokeirie akimera we will cross that bridge when we get there kogo Nation ni ndeto cia Amini mwarutako muthenya wa ira atiriri no ramerite guciaranga ni mathabu marekire mamiaka hihi na hindi ria aigerire tondu riu ri nona riu ni uru kuheana maundu ta macio tugacoka ni gutirike nduthuira nikio ri muonaga ngiuga kaba kwamba gukira wambe I can't sure don't say it if you're not sure the answer is that you don't know tondu no gukoria mundu atiriri are you sure aige no then your answer is I don't know na no yona ithu haha turi ona mahitia marire amplification he undu njega njirire wakiri njega na ni wakiri ni ranjirie taru tungikira undu tungithoma undu muru undu wrong no tuthitwo tondu nithio twa broadcast na maundu maingi matikome moru tukiaraniria nie nawe no hindi ya waingira muingi-ini undu ucio no atiga utuika gatagati gaitu ni Njoroge tukemenyera muno haha itiguo tumenyera muno tuna twana Njoroge tuna family koguo ndeto iria turamahe tukarora muno ni iriku itiguo tabi page 10 ni keke ho kuratuika atiriri mundu aritaya ri no mundu aritaya aire gutia andu mundu akiheagwo mbeca ciake cia pension ndurituraga riri ni wetagirira riu na mbeca citiriuraga the National Treasury irenda kuneana kindu kireto circular iria kuga andu ni mekuma horo wa pension ire ya guthiaga guthie gwetagirira mbia cia kugatura guku kwa NSSF na kina Kenya mu maretire njeru ireto Electronic Pension Management Information System EPMIS wa ritaya ri iga gukora mucie webe ciri gukoraga wi mucie nduritindaga ugiuka kugira mbeca ciaku guku Nairobi na ndeke kwire guti kindu gituraga mundu kama guturite urutite wira ukirengagwo mbeca ciaku ni turengagwo mbia yani ndia woka gwitia mbia ciaku ni rugano ni taguthaithana urathaithana ni ruo in fact thirikari yagire guthondeka payslip yayo atiriri kama waingirire wira gwa thirikari 2020 kana 2000 na karita ya 2059 for example
akenjiria 2059 kana 2060 mushara wake uri ari hago ithira rihagwo nuthu kana uri rihagwo ni cianjitie kumenya uri gukinya good to the page 12 andu matire ndangano kama andu marenda gutungate we gutungatirwo thirika mwarega kugurira andu mbembe ri page 12 maroya mbembe ciao magatwara Uganda South Sudan na Congo githe mutira gwithiria bei ya mbembe riu arimi ya mbembe kura North Rift maracikira marori mathi guciendia Sudan yanga gutire mago ona ni ure mekire wega mambire gutiga kugura matumbe maitu makigiraga matumbe Uganda ri kije gutwara matumbe mayoku Sudan riu matumbe maitu gukumena goro matumbe gukumena bei njega ndora marari mago kuno makwire riu no ona nitwaje gutwara mbembe ku tondu mbembe ku atwara ri gukwira ima 37 kana 36 na yathi muno 800 kore ima 4650 ginyagia ngiri 5,500 rikiria mareka ri ni marahuthira kanya gaka ka East Africa Community na Comesa very good afu arimi mareka atiriri go pool resources ogo kana ngonia ukarehe cia ku 10 garecia kwa 10 waboya karecia ke 10 macia karecia ke 30 tugatwara na rori imwe sikaihura kitrera one tugatwara na ni maracoka na mbia nyingi ni mereka kwiro ni waziri Mutahi wa Kagwe mutiendie mbembe ici mwenderie thirikari mutigathi hathara no rweko ni mekwendia na kuu jari ni sawa no rweke gutumari na gituko tukuhuthira cia Tanzania guku no cia Tanzania iroka na raithi no thina reke ngwire ha ndakuri hena mathina meri na let's address them wa mbere kama uni ndita mwendia wa mbembe ri ndenda kwendia na goro na ndi muguri wa mbembe ndi mu Kenya ri ndenda kugura na raithi riu and you cannot have your cake and eat it to the page 18 riu ni ndi mwendia ri ndenda kwendia goro na ndi muguri ndenda kwendia kugura raithi page 18 haria rugongo Njoroge ri ni ene manyumba metago Radi Road mokite na mawatho matari mega ati he kundu Njoroge utari na mwana ndungikobra mbashara itirona nyumba niki we tondu nie ndakire furati yakwa ya family nie ndakire furati ya family koguo angikorwo nduri na mwana he kundu angikorwo hikanetie he kundu tangikobra nyumba wagithijiete ka riu ni kira kia ndakaria biu ri mawatho maona matikire na mutwe mwega njuge mutwe mwega ni tondu wa riri ati there was a neighbor who was evicted after having a third child yes tondu nyumba yake to ya mundu na ciana igire riu wage agaga tatu ri mwene nyumba akiuga acha we ni uguthi angi nao ri tathikiriria ndungikobra nyumba agikorwo ruruka rwaku race githeti ruruka tribe ne kafira na religion mararo nginya religion ugacoka ukarorwo riri kana ni uri na steady income ndugatire ukimagia ati ndona riha one ni urihagwo mwisho wa mweri urihagwo mweri cigana yani maundu meho maratuma akombori mahinyiririke riu tanjira atiriri riu ni ndagia kana gatatu nyingatu tondu nyumba yo yakirwo ciana igire ungithi utari na kwaje kuratuka bashara ni nuisance niki Bina wawiha inegene dumo tuko aikire kuigira makiumaga what is the problem with the owner of the house nidikire wale murathukia nyumba yakwa mukarehe inegene thini wa broti andu aria mena family thini wa broti ri by the way ri mundu ena family ri ndafa tuikara broti iyo ire mabashara niki niki tondu mutumia akwa tura nyumba ndegukora bachelor icio na ukunja ti undu wa mutumia ni inegene ria mabashara wera kuga uturaga bashko wera inegene ikoragwo nyumba tu broti no Njoroge ni roikara broti okay I'm trying to be dagari korora riri maundu magi tutareka ati riu maundu macio mothe mararehe legal and ethical concerns tondu riri ethical ni mitugo ethical ni mitugo ligo ne watho aya watho ni uretikiria Maradi Road meke uguo ke mitugo ri ni wega ai kama uni okay ha ne guruta woni wakwa ni ndireciria atiriri mundu aikoni aroka na kari nyumba yake na kari hari reke mundu ikare nyumba no ni turero ha atiriri ni ja wakiri uretwo Joshua Nyamori landlords can set conditions ni wekire mawatho hauge gwakwa but not on protected grounds no ni gwaku haya where preferences are based on gender
marital status or ethnicity, it becomes unlawful. Eni ndogira mundu ati ndukumwika ati tonda hikanetie ndungiga uguo na ndogira mundu ndukumwika ndukumuhe nyumba ati tondu no warurire ruto. Tau ndungiga atiriri ati anga nyumba yako no ikarire agikuyu. Abana au ni urauna watho. Nyumba yako ari no ikarire andu airu emuhinde agiuka. Kana muthungu. Ndungiga atiriri nyumba yako ari ndego ikara iretu. Kana anake egũikara athuri na atumia mero ni marahitia nona Nairobi we hi atiriri tarekta make it make sense kama u ogenake arauga atiriri nyumba yake ri akomborithagia arutwo no aciari marihe mbere ena nyumba nyingĩ mũno cia kwĩna ma university no ambaga kũrĩhwo mbere enewe ciana cia hinga nyumba ni cia gagando ati restrictions go beyond bachelors, families are allowed but on condition only 2 children. Wagia mwana wa gatatu ukaigatwo tariure because that to the landlord more children meant more waste and higher maintenance cost. Na utare kama tondu ni ndana gikombora ukiuma nyumba uthiire ngiri mbeca ciaku ciambaga kunyitukio ati niria wigite cia deposit koguo ni maintenance cost ino ni andu ona andu ingi ni aria matacokagirio mbia icio nyumba kaingi ukoraga nginya mundu ekirirwo gakiria gake gatokeni gake na mita yaku ya mai na ngiko ni wifi ni worerihira na rangi na kege othe ukerwo rihe ni maintenance cost iri kwa maraiga rangi na ici na dirisha na mirango ugakihaka ti wo kuhaka ni ndi uria uhakagira niguo mera wa mundu ni ndi uria uhakagira matienda gothondeke Michael Wafula ri arari gwetha nyumba Donholm Donholm ewe Donholm Doni arerirwo mwanake ndungikombora gwakwa we bashara gwakwa Wafula nduguikara we bashara niguo arerirwo Donholm tekroka hau kianda ri he mundu urarwaga ngudi maratihania nerakuire we aretwo Jacob Oyoko uyu ina ready mararwa ngudi na Evans Thiongo no ni muthako ni ngudi bara ni ngudi muthako we Oyoko uyu aretagwo spoiler marare Kisauni Mombasa aya arakwira ni kuguthwa uruka ni kema ngudi kiri njuru muthako wa ngudi ko imurwe he died during a different match no tieno ndanakuwa ni no ningi marathakaga we araina miaka 36 36 years old nyareretwo ni andu atiriri tondu le haririe wega ri na ni short notice tika kuingira ringine ni riri kiharo kia ngudi hendaga mundu wihariirie biu we tondu menye no menya nona ngudi ngudi ti mundu ajagia kurwa ngudi o rimwe ngudi no nginya wihariirie wega no korwo nginya ni menyete kugutha ngo na gutotio na ngudi cia kira ni ciathirire muno riu ndukire cia eni makonde dry ni meherie no nginya wikire ino na ni koragwo no ritu haya tuthie page kama uko jana igwa nyamuge magutha mundu haitagwo apakat gai ukarumithanio keni rurigago no ni ko wikirite kindu kanua bateke ngwire ni muthako wa nguru ni wendetwo muno no ni ugwati muno kwanja ni undu waginya kurwara mutwe aya tondu rucio tutire kuo ri andu a mathako ri ndureke tumahutirie back page ya Daily Nation timu uria riu ciga bangirwo guthaka 2026 FIFA World Cup iria gakorwo America, Canada na kundu gwitwo Mexico kuma mweri 11 June nginya mweri 19 July na negathie kimia kimwe hindi yo ona ni gakorwo ni ngenda kuya kimia kimwe koguo ni tukagayana haya igwe ngwire ndona 2026 World Cup ina group riri tondu timu ni cionge tene World Cup ira corona team 32 yes riu daisi ni 48 group A reka tora ina team cia Africa timu ya Africa ciothe group A ga corona Mexico ni host South Africa, South Korea na Czechia. Ndetagwo riu ndiretwo Czech Republic na Czechia. Na reke ngwire Czechia ramakirie Denmark. Ni eroire kanya ka mwisho ga kuingira World Cup. Haya, group B ina Canada ni host. Macoke makoro na Bosnia and Herzegovina. Ino eramakirie Muitaliano. Ndakuria Muitaliano ri arekirwo. Yararigirwo ni Bosnia. Ni wenge ni Qatar na Switzerland. Group C ina Morocco. Morocco ni Africa. Na ni Morocco andu ni maraigwa ndikora kuthira ciugo iria rahuthiritwo tondu no arikana ciugo iria rahuthiritwo andu ya Africa ni marigwa Morocco
Tito. He undirameka na kwenda kugweta ciugo icio to njega. No kwina Brazil, Haiti na Scotland. Ati Haiti. Haiti ni gathie World Cup. Na Kenya ndiguthi. Na nithio turari kumateithia. Group itu irathira Ivory Coast. Group D ina America, Paraguay, Australia na Turkey. Group E ina Germany, ina gabũrũri kangĩ kanini mũno getwo Curacao. Curacao nĩ tũtũ igua ta Suriname, tũtũ Island nation. Na Australia na Turkey, Cote d'Ivoire ni Africa na Ecuador. Cote d'Ivoire ni Ivory Coast Haya, Group F bũrũri wĩtagwo no wĩta marĩtwa matatũ, no wĩta Holland, the Netherlands na Dutch. Na Germany. Dutch ni aikaria kuo. Kogo hena Netherlands, Japan, Sweden na Tunisia. Haya, Group G ina Belgium, Misri, Iran na New Zealand. Group tondreciria atiriri isia group G ni ndiageretie ka uthuthuria kidogo ri Belgium, Egypt, Iran na New Zealand ri cigathakira America. Haya, America ginya Iran ni rathaka mubira na tekegirio. Iran igathakira na ni magathikwo na matige. Marumagirira diplomacy adramekete international relations ni maramenya hau ni hakona kaundu. Group H igakorwo na Spain ni former winners, Cape Verde, Saudi Arabia na Uruguay. Haya, Spain ni defending champion. Acio macindite 2010. Defending tha ici rakihotirwo ndorarikana World Cup ni rari kuo. Ni ndiganagirwo mubira muno ko tangedirikania. No ahoti. Dirikana ni Argentina. Ni Argentina. Argentina. Kuriganirwo. Argentina ri ruo reke ngore World Cup hototo ni mabũrũri manana. Reke mbere kato reke group ici ni Haya, Group I ina France ni former winners, Senegal, Iraq na Norway. Haya, Group J ina defending Argentina, Algeria, Austria na Jordan. Group K ina Portugal, and this is one of my favorite team ina nyendete muno imwe ya nyendete nino. Na DR Congo ri irahotire Jamaica. Na reke ngwire ko timu irathaka mubira mwega. Batoto ba Congo. Ira mubira mwega muno. Batoto ba Mungu. Asante batoto ba Mungu. Hena bũrũri ũngĩtagwo Uzbekistan na Colombia. Group ya mushone L ina Ngeretha, Croatia, Ghana na Panama. Kogo timu cia Africa na njira nguhe ni Morocco, Cote d'Ivoire, Tunisia, Egypt, Senegal, Cape Verde ni Africa. Cape Verde, Senegal, Algeria, batoto ba Mungu DR Congo na Ghana. Ici ni kenda kani nyanya. Thomerege Morocco 1 Nandika Morocco. We South Africa. South Africa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ni timu 10. Itene komisi Africa. Ni tondu titrongereirwo ni hotire area ya kiria. Nigeria ndiri guku. Nigeria ndi hotire ya heririo ni riri. Yeheririo ni ndikanigana head mama heria ndarikana mufira wari very contested. Niko kwiraga atiriri World Cup ri na ndikana kumakio ngetio kurora history na ndurani ndigotinda gucoka history ini. World Cup yote ni mabũrũri manana. Brazil kahota 5, Germany na Italy kahota 4, Argentina kahota 3, iri hotete mere ni Uruguay, tondu ya hotire ya mbere thate na 1950. Igacoka Faranja kahota 2 na England kahota 1 na Spain. Na he mundu ngikihotete. Oyo mufira ritarene wa Africa ni oroka na kio ritarire. Congo ni rita rĩa mbere guthaka World Cup in 52 years. Ti harito njorogo ti undu murito. On paper no twende na ni timu ya Africa hote, but on paper gutiri undu murito. Hot favorite ni Faranja kuringana gikosi kiao. Yes. Portugal na tijoru na timu egwitwo Brazil kindu tena baithano in terms of timu nene muno cia Africa iria turamis mubira uyu ni Cameroon na Nigeria. Turerwo no Curacao kabũrũri kau karetwo Curacao kaigana kiria kanini muno ni kandu ngirigana ria 55. Imagine kandu ngirigana ria 55 ni ta constituency mwe Kenya nitakwanyuke na ngofu takena ngofu ni kabũrũri kani ka square kilometer 444. Kogo kaiga no kina ngofu no kwa takina ngofu ri na tina uru ndaigana wega ngofia ni ndo akina ngofu reke tabatikiri ni thamu ni ngodagu thamu gwanje thamu gwanje na ndaika mugwanja
Ida murada kama ngoja mwiro riri kana tikire tugicokereria ri bege ni Friday ni ndo tari Friday Njoroge ni ngaragu reke kuhure thimu reherwo riri reherwo kaguko azawa Jumamothi na tariki nyawe na mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma uhoro wa Easter niki giki Jesu atureheire message itwiretwo twareheirwo ki ni mwathani niki giki okire nakio Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria guka gwake ari kwa mwonokia Jesu Kristo ni Jumamothi ya tariki nyawe na mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kwenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Urenda eka ciakwa igana ciure na ni uwe wega hau tomugunda tu taringi ona kanya gaku ga kuona wira guku ndwari o wone mbeca ciaku tu ndugaga maica maku mahana maku Inesta. Deka arare muthamaki wa Yahudi ne kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ondiganĩirie niki ciakinya thaa 9 gukigia na githingithia naguo bũrũri wothe ukiyura nduma nakio gĩtama kĩa hekaru gĩgĩatũka Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Gociria wonire mugwanja wociria ni thaa mugwanja wonire mugwanja wociria riri mugwanja na githungu ni imwe ni thaa imwe no agithio ni mundu gitwa Gabriel Thombe ni ndageithika Mr. Thombe ario ndaragwa tumwitaga governance expert neguo governance expert kutoka ndaragwa gutara maundu megi uhoro wa mundu ngi wa kwirorera na niakena muno nira twamuramura gatheti ya Nation ri etagwo Emily Wanjiru wa Kimani geithika muno Wanjiru wa Kimani Emily Wanjiru Kimani nenda muririkana ona ningo muririkana twana thukuma nake muno toria Thombe atiriri arona ati uhoro wa ngeithi ici cia muthenya wa ira njeterire message yake ndie ndirona nyendete analysis ciake muno arona atia uhoro uyu wa Gachagua na Uhuru kugeithania mathiko-ini kuria Kirinyaga muthenya wa ira na uria igongona riu rirari nyendete kuigua woni wake muno Njoroge wa githiji bururi uyu witu ni uracamba muno tondu America irarutire report yegi uhoro wa wonjoria atati kama bũrũri ma America wonjoria Kenya na America turerwo atiriri ithue thirikari itu ni corruption riddled ate kuruta wira na thirikari ya Kenya ni ruo ni undu wa ungumania tondu kwina mahaki na undu ucio kwina kindu kigiretwo opaque procurement and regulatory hurdles kimurengeti kihoi kihumbirite maundu ma thuguri gigatuma riri gika lock out fair competition gukaga
ucindani mwega biacara-ini ni taru kama uni tuge atiriri wenda kureherwo ngirathi guku one ngirathi ici ri cikuheo mase tondu ni mwaine na mase no mundu gwitwo Karanja wa Meki ndangitikirio ingire tondu ni aregete na gitueku haya mundu gwitwo no ndagirehe ndagirehe icio ngirathi so you are locking out we are locking out what we call fair competition. Riu America ragwa mutacenjia na mugarurure nginya magoti ma mungihitio ithue na inyu tutigwikiranira agreement no ndona haha ti ati ni ura matuteithagia tondu riri tacoka hau tu ona tugirora ti ati ni ura America tari ungirora ri kiria tuguraga kuma kwao ri tuguraga indo cia bia cigana 129 billion to export indo cia 1 icio ni iria twendagia yo makarehe indo cia 129 billion koguo ona mbeca nyingĩ iria marehaga na njĩra ya rĩrĩ kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga kwa tũthi page 3 tuone ũrĩa Gen Z mareka Gen Z ũngĩmũria Gen Z thaici na nginya millennials rĩ millennials taruthi millennials we are struggling to pay loans settle loans and bills to help our relatives nona ithuĩ twĩna mĩaka ĩno ya 30s na 40s ithuĩ tũra struggle kuriha mathire maria tuteithĩtie family citũ namo mo Gen Z rĩ we ndari na kũu nĩ ĩtagwo black tax nĩ wĩigua Njoroge andũ a mĩaka 50 nginya 59 ithuĩ tũtikinyĩte hau 50 to 59 are moving children to cheaper schools to keep up financial pressures na mnya rumia keo no mundu ciana rikoragwo kiria na igimari university na kina riu no muthamirio mutore kwa haraithi by then nigukwira kaundu kengi acoke ugi ati ona wira ndagakuhe kindu nigukwira kaundu ga gutwara mwana thukuru ya goro muno utari no hoti muno nigukwira uria ndireciria no tareke tuigue Gen Z uria mareka turaitika ati Gen Z ri aria mandikitwo wira formally na informally ri besi cio ni kuiga maraiga ni ndu wa hindi ya retire mathienda kuona uria ciari o maraikara na thina o mathienda gwaikara na thina taigwe thia Gen Z around 26% ya Gen Z marikitwo wira ri formally kana informally ri they are saving for retirement to own a home fund a business or for education millennials are falling behind on rent and other bills mo Gen Z andikwo wira tha iciara jangu ciro ria kugira mugunda na yakire no wamenya ndeto ciro umire ko aya ne kaundu kega karathuthurio ni Old Mutual kambuni no itago Old Mutual this is very good na ira marameta financial wellness wow Old Mutual arajira atiriri haha nararorire arume aria me miaka-ini ya 50s arakora aingĩ o makona stress cia bia no menya hau niho tũrorete 50s tũtirĩ kũraihu na 50s ithuĩ omenya wakinyia 50s stress iria mũndũ akona cio Njoroge cia bia nĩ nyingĩ hĩndĩ ũkwa njuririkanaga wĩna mĩaka 30 watũraga ngara ũkarikana wĩna mĩaka 40 ũguo watũraga bypass rĩu kĩrĩa reality ĩgakũhit nona mũndũ ena mĩaka na no njĩre mũndũ taruna mũndũ ena mĩaka 25 angĩandĩkwo wĩra no atonge mũno agĩkinya 40 agũre kamũgũnda ake kanyũmba gatarĩ ka goro akorwo akĩhikania hĩndĩ ĩyo kũhikania rĩ ndarĩ na rent ararĩha no kaĩ nake no agũrire kũrĩa Kĩthioko tondu ndaigua out of 37% of Kenyans saving for retirement most of them are men na gotikatri to survive working Kenyans are moving to cheaper rental property switching to cheaper brands and changing cell phones packages to manage their expenses ila mundu ni acenjia thimu agora na thimu ya goro ri ukagura gatururu ugathama kuria uraikaraga ugacoka ugacenjia nginya mwikire wa maundu na kuria uriaga nigetha uhote gu survive aya gathimu kare thigeta gatururu gatururu maita gatururu kana ndiye ndamenya gatururu riu ri niu niki kia tuma tumia mage stress na gaka ni kaundu nyonete ona gwakwa atumia magite stress tondu wa riri women are more part of savings groups atumia ni makoragwo na ikundi ma save agambia ciao kana maigithagia so they are getting support and tapping into those savings groups and that's helping them to ease their stress levels mutumia angibatara 5,000 ndange makahuragira treasurer wa gakundi kao kamera ta njohorera ni ndirehaga cire 2 kana cire 500 o wiki ithu arumeri arumene twaregire grupu arumene twaregire grupu Njoroge tiga nyama tucemanagia kuria tiga guthamania na nyama Saturday arume matiteithanagia no yoguo itekia gitiko makadira maka arume kaba akugurire njohi akugurire nyama no oromukaira
umwire ati ndina gathiri ndagikuhe onaki taru Njoroge tha cingekora une ngirigana jingekune ukwanjia ukuria turi umari ujambie no tungithi no ingikwira tutonye kirafu handu kirege thio kunyua ni ukuriha ona ungikaga hindi ciothe no ngurire no ngikuhe ngirigana wite ta njohi uguthi gutahikira ciana yes no menya wiruka wi muri ningi no wongerera stress atumia uguo manyitanaga tukundi tu twao katari uhoro munene muno umateithitie muno matine na ithuĩ ne ugikinya ne uthuthuria ona ukigaga uguo only about 30% of Kenyans have money to spare at the end of the month. Aya. Nona hari andu 10. Atatu tu no mage kona ciringi atigetie. Aka maundu make mwisho wa mweri. 40% ni roni. Ni moete roni adu ana wacamania andu 10 farafara atatu no tu mundu agikona ciringi atigetie handu adu ana ao ena roni arariha omwe ndari onaki nacio gitari onaki onaki tuthie nage kwaje ndamaka kwina eri 14% are left without any cash after paying monthly expenses. Nego page 5 ule ne mutumia wa president First Lady Rachel Ruto ndirega kumwona news ine arari kuri America na ni umwe wa atongoria aria mokire no horo uyu wa kunyitithania atumia ikundi cia atumia ndenda ndeto citwara nene ico tuguthomaga ni ari gikundi ambiriria gitagwo Joyful Women Joywo no rwaki ndaigwa Joywo na ambiriria gikundi kiu oguo mari atumia ta 60 na riu ni githiete muno gigatamba gigathie muno giteithitie atumia arari America mucemanio wa riri wa first spouses atumia ama president athi othe twatumia ona athuri no ko mundu ne muthuri mutumia kanwe president kana prime minister ndiagati ya ngai kamwe na mutumia kwa president ni kana governor ni tauri atasamburu wa Naikuru by the way na ona kamotho wake ni Kirinyaga ona wa Vinya Ndeti ona wa Wanga ona wa Fatuma Achani hege twatiga hege vano gitwatiga ona wa Kawira Mwangaza ndari first uri rumeta gote first gentleman that's a good day by then what my days yeto nduriri gucia president wa Mexico no mutumia muthuri wake no aragite ona ma prime minister ni kuri andu mutumia niwe kiria na hokaga hega gatakiri undu mwega muno ucio riu marari mucemanio kuri America wa kwaririri maundu macio raguri atiriri aroririo niwe ciragia hindi mo no gatuika first lady araugire acha die ndeciria ndareciria ona ku imagine ati a girl from rural Kenya Wanita a girl from rural Kenya mundu hairi tugagicagi would ever be first lady no atike mutumia president no akoiga she has always been determined and resilient girl uthio ire ona kaire tukaria gaku gukorwo determined na gukirereria aruga moya muthuri wake oya utongoria bururi wa Kenya ri kwani na thina muingi muno ndikani muririkanaga uguo drought ni kwani na kwarite hindi ya uhuru ni athine kana ngaragu bururi no ari mumu uyu no riu ri na guthiete gukiagiraga no riu ni mafuriko meku Wanita aruga mahoya mamuteithitie muno aragirire mwandiki wa station ile to CBN Friday State House jora goko mahoya ma bururi na mahoya macio ni mekagwo thiini wa wabici cia thirikari ona wabici cia andu kiumbe privately bururi ni hoyagirwo every Friday kwa mutio tarucio ate kuringana na Rachel Ruto ri oya tiriri mundu ragire gukorwo first lady ni mundu umete kundu nginya kwina iratu kundu ona mundu umete kundu gutari nginya iratu no atike kirego thia ngenda ugo wagweta gikorwo mundu agikorwo resilient na akorwo we resilient no akorwo we determined no ni ateithirie president muno gwika campaign endo mari guche mari andu anini 1997 by the way muthuri kana wi mutumia igwa your spouse nenda kurugama mu support no support mundu athia kurite uguo kore ni atuika kundu ta ku support mundu ti ukoragwo ati muthuri waku nenda kurugama ni warathi kwira andu ni ndigenda mu muthure ni ni ta kiu ndukathuri na tumia mahana uguo ati Kamau ni ndenda kurugama mutumia kono rathi kwira andu kanitha-ini kana kuria macamanagia mutikamuthure ucio mutikamuthure hatire mundu ndangirara kwa hatire mundu ndangirara athia kanjambia naku na ni gitindiretha kwaja
ndavenya kugatia hau hatiri mundu atene rucio ne mundu murona hau to the page 11 page 11 muhaci ni akinyete ndiro ndimuonete haya page yes tereke twabe turugame page 9 haria kienda Kenya Power ordered to pay man for cutting his trees. Haya. Kenya Power Kenya Power kama uha yakane kega. Kenya Power egothie kuria ni Nyahururu. Magatema miti ene kwa muthuri ogwitwo Joseph Ng'ang'a. Na magathukagia rugiri rwake rwa ciringi 442 matamuritie rutha matamuhoete rutha maratema miti wato trees eucalyptus gravelia blue gum and mahogany na matienderia muneco wa mahogany nduberi maratema miti ene Kenya Power marathitwo ni mwene marerirwo ni igoti ria Environment and Land Court nimekuriha mwene mugod miti iyo Nonyita na igoti ria mbere ria muhete 200 Ng'ang'a akĩaga kũiganĩra agĩthiĩ igoti rĩtagwo agĩcokia cira riko rĩu nĩguo arongereirwo 442 one koguo Kenya Power ati mĩtĩ ati anganĩra kati agathitima nĩ mwene mũmwĩre tinyo mũka gũtema na marathukire nginya rũthingo rwake na nginya rĩrĩ nginya thĩgĩngĩ yake bado aigĩti thĩgĩngĩ nĩ thĩgĩngĩ haya yes weswe to the page 11 tamenya maseneta atatu Edwin Sifuna Eddie Okech na Richard Onyonka magathi kunyita governor wa Samburu Lati Lelelit akiariria ndikia mohoro kuria bunge rugura tukani maramutihirie ati marekaga kindu kiria twana githongo citizen arrest Titondo speaker wa bunge ni arutire ki by the way ndonire kabica kau gekoru muno tondu riri senators tio magirire kunyita mundu itiguo senators magirire kureka mundu anyitwo ni ago ni mweta mundu arega gukari uguo murarichira out kwi thirikari ri mundu ucio arehwo ni thirikari ati tondu speaker wa bunge ni aruta watho governor anyitwo riu marathi kumunyita ario ni maramutihirie ma riu reto Jonathan Lati Leleiti raiga atris governor ni aguthitanga senators ni ndu wa utawatia kumutihia kumuguraria assault ona mundu ratethirie senator ni bodyguard ciake na karungo wa thangwa senator wa Kiambu nyo maramutharire nyo maramutharire haya ati marekaga citizen arrest no ni gukoragwo guo tondu Lelit was involved in a scuffle with senators Edwin Sifuna wa Nairobi Eddie Okech wa kakukundi to mutoro Eddie Okech ni no angarere Eddie Okech ni senator wako no anga Migori na ikoro tondu Richard Onyonka no wa Kisii riu ni gukoretwo na ndugamano gatagati ka magavana na maseneta magavana makiuga atiriri ni gwitio maretio bia ni maseneta ikuhahithio ati ni maretio beca kuhahithio kou riu amwe metito makaguthi makauro faini riu maseneta cio atatu marathi kunyita uyu takikani wega kana ti wega marari kunyita governor wa Samburu kuria bunge turekereirie tondu ndona Bazenga Bazuni arikia gukinya giguku rugama page 16 Njoroge muigwe Njohi urera ireka Njohi riu ndirakuo na ngari cia goro riu ngari irakuo ni ambulance thikereria hii wa mbere he nyamu imwe cia guthondeka njohi ikoragwo igiritio ni thirikari na ni ikoragwo kuria kwina migiko barabara ya gutuma nyamu icio inyitwo riu mareka atia ta ithano ithano irakuo na ambulance gari no riu ni mamenyire gari ci flash ni kuaga indo icio riu ahuri biashara yo ri ithano na takataka ucio na spirits na wine and spirits iria riri tucitetire nona citawatia spirits iria contraband iria cia ifekire cirakuona ngari nene mirauta yaku kamau na igacoka igakuona ambulances ungekaigua ambulance ikihura king'ora ti muno atikuete murwaru marakuwa njohi njuru nondo wa makia Njoroge ni ati neno ni report ya intelligence ni ati andu amwe nene thirikari ni marateithia njohi icio ciuke guko na magavana amwe they are protecting ikareria magovernors protecting or financing local distribution networks urakora ngari ni namuno ratikatirika mau
others have intercepted imwe ni ikuite ngari cira ireko cira thiini ri high end private vehicles fitted with secret compartments ugakora ngari yo ni ndute iti nona Prado kana makari mau manene irutitwo iti igathondekwo handu ha guikuaga njohi njuru ogwo niguo kurekwo na magavana meho ni marateithia na andu angi nene thirikari-ini na urigana President Ruto anacokera maingi akauga thirikari ni kuthie makiria ma small scale brewers he kindu kimwe kama tondu ni tutuire tuhahithagia andu acanga aria maruga acanga matura-ini kumbe thungungu nicio nyene biashara ino ngari morona gitoro guku cia hinyari ikuite njohi cio njuru mundu cia ni njohi ya kwenderia andu njohi thumu waigua king'ora kia brewers no karoraga yumite nako taru king'ora kiagirie kwambata barabara ya Kiambu igithi na Nairobi no ungena king'ora ngari kirorete Kiambu ni kuyoria na ni kirorete Murang'a ithe ngari kirorete Kamuru na kuirehe mundu Nairobi king'ora kirorete Kamuru hau ne vitale na ku katari njohi kirehete king'ora thika rudi kirorete na Kasarani kyagiro ko gikingira tauni kana gikiuma ndiraigua atiriri ginya runda maka ginya Tathimeru tathio page hena maundu meri ndona tungihutia tigetha tujoke gutiga na Bazu ni akinya taigwe tuma page ke page 16 16 ate powerful figures are linked to cattle rustling in Meru nona ni gukorwo na uici wa mahiu cira ithio ni andu anene imagine maundu maingi maya muona ati andu a kawaida mekaga muthini oragio ki wina time iri kunjoroga niguo nogire au thiko ya ng'ombe watinda kifarua wina thaa cigana cia gwika ati taigwe cattle rustling and banditry in northern parts of Meru is a creation of powerful individuals trying to drive residents out of the region. Leaders and residents have claimed Naturali horo wa kurutigania west tigania east na Igembe regions abudigi ni morite misi yao na magatiga gutari andu tondu hau niho icio Meru Isiolo border ni undu wari andu maragio rigathwa gacagwa ne rigakuga atiriri Lapset ri no hena farera konene muno Lapset Lamu South Sudan Ethiopia ni irarehe riri iundu na kuu kwina andu marenda gutunywo migunda kuna andu marenda gutunywo migunda na kuu niguo gacagwa roiga tigoguo kuratuika atiriri kama unaga kanika ngenia kanika andu tukumenya tumenya negetha turie ciurie ciagirire according to them there is a cartel of land speculators who are out to grab large chunks of the land due to economic potential it holds ndu ya mufarafara irako wajira wa Lapset ni andu ni marona tugingeta andu ri fara ici tigwo migunda tugutirwo andu ina potential na no farafara ya guthie Sudan na Ethiopia ragera hau kianda ri waziri ogwitwa Alice Wahome lu maziri ma mikira magicenjegio ni waziri wake wa migunda ri yetagwo Alice Wahome ni arahura muno we ni wagikundikeretwo tutam ni arahura Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP akiuga ati Rigathi ni arahuthia president ni araruma president kuringana na niwe raigo gutithia na agathukia riera ria kiuteti goko bururi-ini ni undu wa kunyororithia kuruma na kwagira gitio President William Ruto mundu gutwa ciese araragie ku arari kuria gugwitwo Murang'a kuria marari kuruguria mena PS wa mathako Elijah Mwangi waki wa kiharo kiretwo Gakoigo kia andu 10,000 kiria gikuhuthira ciringi milioni 940 na kirako ni mucaina na ni araheirwo contractor ni arokire na ni rwathi Gakoigo aca gadio Gakoigo ni town nini muno no ni roundabout ni ndahona ni roundabout ndona Gakoigo ukuingira haria maragwa ndona Gakoigo hega bara kega muno gathite na gwituke haria Almasi uthie tonyete na hau ni twathiete hindi mwe Gakoigo twina riri twina ngiri GW Giri ni kwa kada twari ndogo muno etagwo Evans Wanyoike kana Evans Wanyoike wali o mutangari taithiri ndari kuo tene hindi ya governor wa Iria Mwangi wa Iria riku Gakoigo ri ni mari roundabout nene muno na tondu nje Bazu nake ni ari roots miene yo yana ku kundu gwitwo Murang'a ri ku ni kundu kuri roundabout Gakoigo we mheshimiwa Gakuyari akiri wa kuria waigwa gugwitwo Kigumo Makomboki mieneo acha kuni kuri Kigumo kuni maragwa rĩu rĩrĩ
kwa Bazu mweshi ndona tayo gucia no ai Muranga gumina no Muranga in general mundu mwega muno Bazu akuma kuria Muranga Mwarekania na Bazu ri kia governor Nairobi Mwarekania na Bazu ri ukundiga na Bethi wa Gatutu Bethi wa Gatutu ri akoragwo murugamiriri wa wendia na wonjoria kambuni ya Overstone Properties Limited no ukorwo ri memerekia murihire neguo tutikaroka kumura tukonana nawe o Tuesday ngai atukinyire oge na thigũkũ njega mashabiki maitũ maria marumagirira umuramuri wa magatheti good morning na mugena Easter njega aria marumagirira ndini ya turumagirira ya gatoreki amwe aitu kuma umuthi nginyagia Sunday ni kahinda ga bata muno na gwicokera na gwicurania na gukwakuhiriria ngai makiria teko Njoroge niki tuone ni thaa cigana ni thaa igiri tigarite ndagika 20 ndukireke twithomere mathaa ndukirore no ri ni thaa ria yari kaina recorder na kamera